Thutha wa ndeto kumbuka ati ni gukoretwo na iria ria raithi riria rikoretwo rikiuma bururi turigaine wa Uganda na gukorwo rikihotomia thoko ya iria guku bururi-ini, riu mutabariri wa mihango ministry-ini ya urimi Dr. CAS Timur ni ayumiritie na kuheana murugamo wa thirikari. Kwa hivyo maziwa ikitoka Uganda tunakagua katika border kwamba ni kanuni ama iko sawa na inaweza kuuzwa Kenya. Pia sisi tunaweza kuuza maziwa yetu kule Uganda. Kwa hivyo inaruhusiwa. Timur ningĩ nĩaugĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ yakorirwo ĩgĩthengia igoti harĩ indo iria ihũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa irio cia ng'ombe thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ tũrĩ, he bata arĩmi mambĩrĩrie gwĩthondekera irio ciao iria ikoragwo ikimahũthahũthĩria gharama. Tumeangalia kupitia mipango yetu ya ministry inaitwa Small Holder Dairy Commercialization Program. Ukitengeneza vyakula vyako nyumbani unaweza kutoa bei ya kutoa lita moja ya maziwa kutoka shilingi 25 hadi shilingi 16. Kwa hivyo ukiuza maziwa yako na hata shilingi 30 bado unapata faida. Ihinda-inĩ rĩu thirikari kugerera ministry ya agriculture ĩrugũrĩtie mũtaratara wa gũteithĩrĩria arĩmi na mathomo marĩa mabatie nĩ gwĩtiria nditi ciĩgemainie na ũgarũrũku wa rĩera na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wethaitĩra na ng'aragu. Mamenye nĩ mbegũ irĩkũ mekũhanda na mũno tũgetha mbegũ iria igwĩtirĩrĩria oko nĩ riũa, oko nĩ kũrĩa kwĩna mbura nene makebanga, oko nĩ ũhoro wa gũthondeka drainage nĩgetha maĩ matigatuĩke magũthũkia irio, oko nĩ ũhoro wa irio ciagethwo na kwĩna mbura ũrĩa mekũgĩa na maũndũ ma kũmithia, oko nĩ mbembe iria twĩtaga mobile dryers nĩgetha mbembe icio ikũmithio na ihenya itigatuĩke cia gũthũkio nĩ ũgunyu ũcio. Mutabariri wa rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra maũndũ megemainie na ũgarũrũku wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ Dr. Ng'ang'a ningĩ nĩacakaĩte gũkunderu wa maabithaa gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi mũkaru thĩinĩ wa matũũra, akiuga ũcio nĩ ũmwe wa mathĩna mangĩ marĩa maracũngĩrĩria gũtebeba kwa rũhonge rũrũ. Ũrĩa tũkoretwo tukiuga workforce ya to agriculture ya public sector nĩ ikoretwo ĩna aged workforce, koguo makoretwo makĩritaya na gũtikoretwo gũgĩcokia andũ angĩ, so challenge imwe nĩ numbers arĩa marĩ kuona kuo facilitation. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.